nie ndirakena muno nditondo wa mwanake wakwa ati agerete njira icio ciothe na makona macio tugo na guku ona ndio ri aramenyire dia gotuira badai onye dona nginya makona damaka na ngikorwo ni aroka makona maya mothe agecaria mwiretu ore arenda atuike wake ithwe ni twitikirite angikorwo ni mutwitikirite Ohana riwa likiratha kana mweri wakimakia Ohana jata yake warie kana mukunga mbura Ohana wega uhoreire ta riwa ligithua We no wederira Ohana dela Na ndore mothigani We ore mothigari Mama segera Ujohete namo Ginya garirima Nekonyonia wendo Mama segera Ujohete ngoro Ginya garirima Negotonio wendo Owe noe nyonaga Lire anguro Owe noe nyonaga Lire angurota Uthaka waku Tandururu moya nyahururu Kurura tamonywa mae Muhande ruini Donyi kulika No inyuwiruo Tairuto hale wagera ugatiga ngumo tahu osia komas Hodigoko manyina wabuye hodigoko Garirima ne konyonia wendo maya masegera ujohete tombo ginya garirima ne kohe wendo owe noe nacio twahanda kĩgongona mbere yaku mwathani nĩ tondũ mwathani gĩkĩ nĩ kĩhiko gĩgũtũũra twagũkena tũgũkena tuo ũguo no nĩ tũrahoya gũtũũra kwa hingo cia ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Come on. Hey, you.